muthikiriria mwiroreri wa Pacific West Television ndakugeithia ni njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma huko Seattle Washington na ni tabarira imwe kwa imwe ira tukurehagira na tabarira no ikoragwo irugamirirwo ni andu metagwo Danada Properties ani andu aria marendia plots kuria mwena wa Juja Farm plots cia 50 by 100 na thogora mufacirire na ni ngukurehere package yo yothe ni tondu ni tugicerete kuria makoragwo na tukamenya no muthenyo wa muthi njugire ni ngugwitira muthuri ngore tungicamania nake guku the last 8 years ngekara thi tukaria nake na ngaigua ni muthuri uyhuririrwo ni ugi muthungu augire old is good nake mugikuyu augire atiriri kahiga gakuru gatiagaragwo ni mai na muthenyo wa muthi ni ndirethire muthuri wetagwo missionary Daniel Kihika ni muhunjia na no mundu gikoretwo itura-ini riri koguo ni tukwaraniria na muthuri ugwitwo Daniel missionary Daniel Kihika niguo agitwire maundu mere matatu. Thanks so much. Amen. Karibu sana guku gwa Pacific West Television. Asante. Ni ndenda gukuhe mweke niguo ugeithie muthikiriria na mwiroreri athikagiriria na akerorera. Amen. Nijo nirona kamera nyingi muno guku no kamera iri harega kona-ini kareri iyo niyo yaku. Hallelujah. No kimageithia ndageithia mugeithia wa Pacific Waves TV oguo moigua njitagwo missionary Daniel Kihika na muthuri muhonoku witikitie Ngai na nengenagira oguo na riu koguo ni tucamanitie na muthuri ugwitwo brother Kiarie tukaria maundu mere matatu na tugakirikana njuke studio nigetha hagikorwo he nondu tugukienda gushare no tushare nigetha tu update andu aitu kuringana na uria Ngai egututwarithia. Amen. Muthutime ti missionary Daniel ri tutana kinya oro waku wa America ri tundu gutwira wokira America ri tatwira waciarirwo ku Kenya. Kana waciarirwo America? Okay. Ni Kenya ri ndaciarirwo kundu gwitagwo Marioshoni. Marioshoni Timber mwaka wa 1948. Ni kuo ndaciarirwo. Atagwita atia? Marioshoni. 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 Iyo ni county ri kukana hedo masiwe na kiria sieta gwatia Kanju. Ici sieta nyanya Central Rift Valley province Kwale province Rift Valley province Nakuru district na ne county ri kukana wariganirwo ne Nakuru digeriganirwo ne Nakuru. Okay. Gerea governor wa Nakuru no etagwo Susan Kihika. Susan Kihika. Oh, Susan Kihika. Ni mwanaka wa kasini ya my father. Okay. Kogo kirira kia Kenya ndu wariganirwo ni horo ayo. Ana ndegeriganira. Na ni wega muthikiriria na mwiroreri ngwire ati tabarira ito yo muthi tukoro tukirora maundu megie social life unduire wa andu muikaranirie wa andu still ni tukukoro tukiaria uhoro wa dini wa kanitha religious issues na tukoro still ni tukuhutia political maundu megie political na ni agutwira kana aria tuka involved na politics ya Kenya riu turakiariria andu aitu riu ugicerwe mwana wa kaigana ni ndari githathire ya mami baba wa tumia ri mami no wale wa kere kogo ndari githathire ya mami. Okay. Muthuru etagwo Kihika wa Mbui karagana ku Marioshoni. Othe haya riu ri ni tukorona category andu iri niguo ni kuri andu makuraga makiendagwo ni Ngai na makiendagwo ni andu ni kuri andu makuraga magithuragwo ni andu na magithuragwo ni Ngai. Okay, Ngai gutiri mundu athoire. Okay, riu ri wakurire atia no to hega bicaka kwe kana wakurire ukiendagwo ni Ngai ugithuragwo ni andu kana ukiendagwo ni Ngai ukiendagwo ni andu both ni unyinyi wakwa kuma ndi mundu munyinyire ndi mundu mwende muno ni Ngai. Ona ngithie Facebook yakwa ugo niguo nyandikite. I enjoy the favor of God in my life. So Ngai akoretwo mwena wakwa kuma ndi munyinyi nginya muthenya wa muthi ona gugukira umuthi giriti kiama na gukinya guku na unaona ndirathi kuhura miaka riu yo 77
ona gukinya miaka yo githe to kiama ni gakire kiama na ne kuona no ndiratwarithia ngari na I'm still in my senses koguo ngai gore to ngiendwo ni ngai horo andu ndungimenya tondu andu ona Jesu ni confess akiuga atiri ona kenda rutire uira wa andu tondu gutire mundu umenyaga kiria githiine wa andu kuri andu mangikwenda na acio ne entitled ni uguo kuri angi mangienda gukumena na ndungihota ku justify kiria marakwendera na kiria marakumena uhoro wa andu ndingiruta uira tondu ni njui ndikire mumene ne andu espase no ni muno makiria uira wakwa uria ingiruta ati nie ndi muira ati ndi mwenda ni ngai I can prove it beyond anybody's doubt de akijire de akijire Jesu akiuria ruto ake andu maigaga ndiyo guo andu nie ndire kumenya na kunyu muracera ri andu maigaga ndiyo riu ri iyo ni opinion ya andu yo ndinge ndatondwera nayo muno kindu kiria ninge ndatondwera nakio ri ni opinion ya ngai okay ngai ri oigaga atia oigaga we tondu ngai ne ngai na ngai nowe uwi kiria gatumira rehe mundu guku thi ona we kiria kiria gatumira ngai akurehe guku thi no na no ngai uwi na we no konyo kire na idea kuigana na uria mutwaranite nake riu ona ni ri ni ngai wa ndehire thi no na kiria gatumira ndehe nowe uwi na nie ndi muira andehete for a good mission no ni gwenda gukwira undu umwe ni kuri andu makararagia ngai ando tia ithako riu brother cia Joseph ri ndio ane cia kararia ngai na cia moike irima eni na cio gago na mwe moigite oragwo tigane Ruben woigire ndakoragwo ri nduona aya mundu gwitwo Kaini ri ndio ne ekuraga muru wa nyina githe to ngai agikararirie na andu angi mundu gwitwo Samson ndio na ri mundu murata wa ngai mwende muno ni ngai Samson na ndio ne egukurwo maitho ni andu arakorwo maitho niki ni andu acio githe ndwane marakararia ngai ningi atumwa Jesu Kristo ri gutire wakuire gikuo gya kawaida othe mahoragwo na mahiga wanyita na kire andu maramoria ri guti ona Jesu we mwene we ri nari mwana wa ngai ndona oka guku the ne akararirio ni andu athiaga Jerusalem makamuhura na mahiga koguo ri kwendwo ni andu gutimitete kwendwo ni ngai no endwo ni andu no korwo ndu ni mwende ni ngai no ungiendwo ni ngai niguo ndu ria waibata muno haya maria mangi mothe missionary athomeire thukuru iriku na agithomo giake ni nginya ku maybe you can summarize for us guthomo giakwa ri ndathomeire o ku Mariation ndathire cukuru 1955 January githoma no ciakinya 1956 my father akinyitwo akidetainwo agitwarwo detention tugitigwo na shosho na guka ni mau ni mwaka uliku 1956 ndio malitulete thina muno ithuĩ tondu aciari akwa mami na baba na andu aitu othe makiritainwo gwitu no ni tanditainwo tondu ndahithirwo ni guka koguo heri twatukoretwo tukigua juzi itungati ngati no aturire hindi ya marito mau ni ndiakire kuo pio no riu nie ngugunda ukate baba nditainwo ri ngitigwo kuu na andu koguo itungati na ngati na andu ri oigithie na mbere ri ndi mundu munyinyi ndiahotire gucimenya muno tondu riu ni ndagicoka kugimara 6 7 ndaima hau ri ni ndacokire primary watera thomeire ku ngithie kundu oku Mariation coka ngithie riu move from Mariation gioka kundu gwetagwo Kiambu kundu gwetagwo Gatamayo ngithoma cukuru wetagwo Ndurere Primary School kundu kuondekeire nyamu yetagwo Common Extra yuma hau ngithie Kague Boys yuma hau ninge riu barabara cia hingurwo ri gicoka Micinda nwanyita githomo gikiamba gikinya hau kia Kape gakinya hau ri tondu naigua my father ndari na mbeca ndetitwo Njoro High School ndiahotire guthie tondu gutiari na mbeca riu githomo kiria kingi njokete guthoma kiria ni mwenyewe ndithomithitie nginya hau nginyitie I have a degree in theology I have a degree in theology and I have a degree in theology I'm a preacher utana theology ri wakinyire form 4 kana wa thoma makire mahau acha ndiakirie form 4 acha gari yanyari ke ndo ndaiga form 4 na form 4 agane ya thutha inyu mwakinyaga ku ithu twakinyaga standard 8 ndio standard 8 kuria Micinda Micinda school
Standard 7 kana standard 8. Standard 8 na ithuĩ twathe mũico standard 8 mwaka ũrĩkũ? 1963 64 ni kwa standard 8. 63 1963 ni kwa standard 4 ngũrikana tũkĩhaicia federal kwa standard 8 then ĩkĩeherio tondũ ithuĩ nĩ twakorerera standard 7 ĩkĩeherio andũ mekaga atĩrĩrĩ mũima wanu wathiĩ nginya standard 4 wathiĩ standard 4 rĩ mũgeka kĩgeranio gĩtagwo common extra weka common rĩ ugathiĩ rĩu intermediate na utahĩtũkĩte kĩu ndũngĩthiĩ intermediate na interestingly ona andũ standard 4 nĩo moimaga magathi kwandĩkwo mawĩra nĩ athũngũ tondũ athũngũ nĩ mendaga rĩu andũ tũrani twa kwandĩka iria arimũ mayuti mũndũ wa standard 4 eni na mayuti arĩa arimũ mathomithagia hĩndĩ ĩyo mathia magathoma kinya form standard 4 rĩ maremwo nĩ gũthiĩ rĩu high school rĩ makoywo nĩ athũngũ arĩa marĩ kuo makandĩkwo tũrani twa mĩgũnda kwandĩka iria magacoka magathiĩ makandĩkwo mayuti rĩu magacoka rĩu kuma hau rĩ arĩa angĩ nao magagĩthiĩ rĩu kĩ standard 8 rĩu kũ nĩguo gwagĩthiaga standard 8 form 1 rĩu kuma hau gũthiĩ na mbere okay one ndaigua rĩu rĩ nĩ wagweta theology mũka gũcemania na mwathani rĩ nĩ tondũ mũndũ ũragĩthiĩ theology nĩ oine na Ngai teka ũguo rĩ ndamba ndaingĩra siasa mwaka ũrĩkũ? 1974 rĩ ndarũgamĩte parliament kũrĩa Moro. I was a parliamentary candidate in Moro constituency 1974 1970 ndamba ndatonya kwa union tabatige 1974 ingira politics reka twamba tucoke thutha harĩ tondũ rĩu kũka nĩgetha nyitane na politics rĩ ndambĩte ngatonya kwa union I was a trade unionist and I was the first trade unionist in Moro gĩtuĩka tondũ rĩu kũu rĩ industry ĩrĩa yarĩ nene mũno rĩ yarĩ ya Kenya Timber and Furniture Workers Union kwarĩ matinga maingĩ mũno ma mbaũ ma team sales no hĩndĩ na thũngũ kwarĩ matinga maingĩ mũno koguo rĩ 1969 nĩguo ndaingĩrire Timber and Furniture Workers Union nĩ rũgano rũnene no tũrĩarĩte no right now nĩ ũndũ wa time tũthiĩ tũhũthagũthĩte ingĩra thĩinĩ wa Timber and Furniture Workers Union as a Moro branch secretary 1969 ngĩikara 69 70 71 72 githurwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndarutire very accurate na wĩra wakwa hard working githurwo deputy secretary general wa Kenya Timber and Furniture Workers Union. That was in 1972 right 1972 ũragĩa mũciĩ acha okay 1973 rĩ no igwa ndaingĩra union 69 1972 nĩ ndatuĩka assistant secretary general 1972 rĩ nĩguo ndagĩire passport yakwa ya mbere 1972 nĩguo ndarĩko nĩ njũkire nayo tondũ nĩ ndĩmĩtũragia 1972 nĩguo ndagĩire passport na tũtiakinyĩte andũ 100,000 Kenya marĩ na passport tondũ namba yakwa nĩ 50,000 and something na nĩ ũkũhũthĩra passport ĩ handũ eni rĩu hĩndĩ ĩyo 72 rĩ ndathiaga Moscow gicoka ndigĩtie thikũ igĩrĩ nĩgetha thiĩ Moscow rĩ nĩ ndagĩire na accident kũrĩa Kitale Moi's Bridge na mũndũ ũmwe ũrĩa twarĩ nake agĩkua niĩ ngĩhonoka ngĩthiĩ Kitale hospital ngĩcoka ngĩtwarwo Nairobi rĩu koguo ndiathire Moscow ndacokire kũhũthĩra passport ĩyo 1973 nĩguo ndathire Israel ndathire Israel 1973 shukuru etagwo Histadrut College ĩkoragwo kũrĩa Tel Aviv ndathie Israel 73 nĩ ndahotire gũceranga Israel gũtirĩ handũ he Bible itakinyire 73 na hĩndĩ ĩyo no ndĩretwo ũhonokio ndĩretwo ũramanĩte gũtirĩ handũ he Bible ũtakinyire niĩ gũtirĩ handũ gwetetwo Bible-inĩ itakinyire na nĩ ndĩretwo ũhonokio-inĩ nĩ thiĩte Jerusalem nĩ thiĩte kũndũ ta Sea of Galilee Dead Sea Mediterranean Sea nĩ thiĩte the city of Bethlehem nĩ thiĩte guothe kũrĩa nginya Red Sea nĩ thiĩte part of kũrĩa Aqaba the border of Israel and Jordan nĩ thiĩte kũrĩa Golan Heights kuguo the border of Israel and Syria nĩ thiĩte Lebanon kuguo the guti handũ itacerire ndacerire ndagire na opportunity ya gũcera bũrũri ũcio ndathire parliament ya Israel ndacemanirie na president of the state of Israel. In fact I became the first Kenyan to dine in Jerusalem State House. Jerusalem State
House na ngihurwo bica na president iro aracokire gukua the other day bica no nduragia muthamaki etagwo king kana etagwo president of the state of Israel etagwo ndigiririkana tawanga Pele something ndio niguo kwari na mundu gwitwo Moshe Dayan no wari minister of defense niguo kwari na mutumia wetagwo Gordon Meyer niwe wari prime minister na niguo mundu gwitwo Kissinger Henry Kissinger ari the secretary of state of the America koguo tweko gure 1973 ri niguo gwatuthukire bara ino yetagwo Yom Kippur War ya October 1973 yatuthukire twe kundu guria gwitagwo Aqaba Port of Aqaba muhaka wa Israel na Jordan ndakomaga mukawa wetagwo the Red Rock Hotel ne thiete kiarie tiga ne maundu hojo ne mukawa international no mundu no akena tuindo mundu rathi gwena tuindo popularity ti tuindo ne ngai when God is mundu munyinyi ndiari na tuindo na tukadia kile muhoi no ne ngai when God is in your side maundu mokaga utakwa understand no iwe ndathi Jerusalem ndaikara Jerusalem bara iyo ya Yom Kippur ya tuthukire twe Port of Aqaba munyakore atwale naguo nikyo tuturaga muo papa cia guthi Israel yari ki ndathita na labor movement ndathita guthoma horo wa cooperatives and labor movement okay continue riu ri kira gatumaga tukorwo twi muoyo ri ni ati Jordan ndaroire bara ya 73 tondu riu ni bara igituthuka twari iria ria niko thambira twathambagira twari mai-ini bare gituthuka riu tukikingora ikirira tugikirwo ngari tukirorio Jerusalem tukitwaro military camp twathia gwikira mishinga marithathi kuu riu bara ne andu ne tuthukire yari bara njuru muno tugicoka tugigo stabilize ile ithu tugitwaro kuria twatwarirwo riu thirikari igitigwe kuhurana na andu acio ni mahuritwo muno gucokia thutha ayo ni 73 73 na 74 ndugo kuingira siasa daima Israel le niguo ngoka Nairobi ngithie guko toikaraga nyumba yetagwo Atlas House ko Nairobi nigu niguo nguthie kurugama kuria moro gitikia parliament 1974 kura ikia kuigana kana shati kura ciaregire kuigana na kwagire na mibango oire gituraga wende uhoro wa Kenya tugigitwo kuria onanaide na tugikirwo to step down mugutho ngudiada ni ndaneirwo muthuri we hau itegutira ngimugweta no ndaneirwo ngithie wira ngitwarwo wira gwa Kenya Tea Development Authority ndandikirwo wira ni KTDA out of that influence ngitwarwo gwa KTDA ni kuda twarirwo wira no mbeca hindeo dia hego until your retirement kana dia chokira ko retire tondu 1983 ningene ndachokire ge resign KTDA gicoka labor movement okay heke ritana kuria are you a family man ni the family okay no ndeko gweta kaundu ga family tondu ha 74 twekira politics zoka family kugia ari na ndio 74 de Nairobi ngo ndahikanirie ngegea mutumia na tugegea ile tuana na tugegesetwo wega na riu mare okuo family ro okay theology na riu family ya mbere ni ambire ki break ngegea family ingi ila riu jokete na ikoka guku ikaraga na guku riu koguo jikaraga na mutumia ura riu ucio ndahikirie thutha mbere yakwa ya mbere ya thira na tukaraga nake guku na ciana citu inya and we are all citizens of America yeah muikara na ciana nyai twena ciana inya na ile wagwite hare gabere kana kamwe acio mbere acio ni andu agima riu kina miaka 40 na 50 ni andu agima so you are a father of nana othe okay jera go ciana ititaragwo ciana ti njuru na ne maho ni kirathimo kia Ngai riu ri nugo tuhutiria horo wa theology niguo coke mwaka kwa join theology niguo tucoke utwire wokire America atia na wokire mwaka uri ndakire oguo ndoima moro ri ndari na machine ya mbao ko haria moro ne ndacokire ngiuma hau ngithie Mombatha ngiambiriria wira wa clearing and forwarding ya kambuni yakwa ya clearing
na tukiruta wira mwega muno nginya riria yacokia kwari hindi ya Moi igacokire gioka ikihoro ciothe ni muthungu etagwo Riki tumetwo kuu ni Moi gioka ikihithukangio ciothe na amwe yakwa yari one of the victims ndi Mombatha ri niguo ngucemania na Ngai ngithie gucera kwa mundu witagwo Pastor Rai tatwarite mwanake wa my sister wa Pastor Rai ria ndatonyire ri na ngigua ni ahunjia na ngigua tada kena ni kihunjio giake nindathire kuo guthoma kindu mieri 35 kinya mweri wa 6 ri ikihutio ni roho wa Ngai ngihonoka ndarikia kuhonoka ri 79 no 98 niguo ndahonokire February 98 niguo ndahonokire okay 1998 February ni mwaka uria Kenya gwikirio bomu bomu igikio ndi Mombatha ndireka clearing Mombatha yeah okay haya ugucoka uke America atia riu America ri ucoka njuke na invitation ya kanitha ndokaga seminar ga kanitha guku actually ndathiaga Indiana no ndacokire ngigea na opportunity ya guka na guku Seattle muthuri wari kuo murata wakwa agike invite na guku okay ndoka guku ri tuke my stay ngĩtuĩka mũndũ wa gũgĩikara ũrĩa andũ maikaraga rĩu ngĩcoka ngĩgĩcaria ndangũarĩ na social security ngĩthiĩ ũguo ngĩcoka thutha wa mĩaka ĩigana ũna ngĩgĩa na green card ngĩcoka ũguo ngĩthiĩ mĩaka ĩigana ũna ngĩgĩa na citizenship ngĩcoka ngĩkĩrehe andũ akwa rĩu tũikaraga gũkũ. So you are an American citizen by naturalization? By naturalization, yes. Okay. Na mũtumia wakwa nĩ citizen na ciana citũ ithuothe twĩ citizens. Okay. Ndĩraria na American citizen. That is true. Muthikĩrĩria na mwĩroreri. Muthikĩrĩria na mwĩroreri tũtĩkĩte ũmũthĩ tondũ we are hosting an American citizen na nĩ wega gũthereria andũ atĩ American citizen makorwo me category igĩrĩ by birth and by naturalization. We have a citizen American citizen na nĩngwĩria tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Danada Properties na nĩngũgũthakĩra kĩmenyithia kĩao. Amen. Are you living in the United States of America or any other part of diaspora constituent or within our beloved country Kenya and have been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Cornerbrook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Ruby's Petrol Station along Juja Farm Road, second floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, WhatsApp or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari
prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Thanks so much muthikiria tugicokereria na ririkana okimwe giki niguo turaruguria mutua witagwo wa Gabagara kuria mwena wa Lakewood na niguo ni mwaigua kimenyithia kiu ndamuthakira twathii na mbere na guthikire na kwaraniria na muthuri witagwo Lakewood, Washington. Get ready for the grand opening of Raha Premium Maize Flour, globally known as Kavagara in the USA. Join us on Saturday, October 4th, 2025 at 9601 South Tacoma Way, Lakewood, Washington, 98499. The fun kicks off from 2 p.m. And guess what? The first 20 guests get in free ugali flour. Plus, enjoy free nyama choma and Raha Premium ugali all day long. This is hosted by the amazing Lucy Kinyanjui Lukinya, your official Raha Premium distributor in the USA. Retailers and wholesalers, all you need is to place your order. And that's not all. Keep the vibe alive. DJ Saint will be in the house spinning the hottest mixes. Don't miss it. It's Raha Premium Kavagara USA grand opening. See you there. This promo is brought to you by Pacific Waves Television. Missionary Daniel Kehika. Yeah, tukiaria tu hali reception nikugwetire gatekeepers. Do you want to mention something about gatekeepers? Yeah. To nikwendaga ri still ututware muturani tia kena Kenyans na how is social life here in America? Na ukigwa unogenda kugweta about religious life. No, about toire kana no wende kugweta something about gatekeepers ministry ni kugweta tuhari ya reception na nigukurikire kukingi right riu ndi guku ri ndi kanitha ria thomaga na I am under authority ya a bishop bishop wako etagwo Bishop Mwangi Ciuga na riu ri ndi ministry yakwa etagwo Gatekeepers Global Foundation koragwo missionary ne tuthia Kenya once a year tugathi tugateithia haria tukuhota gutwarira andu nguo gutwarira andu wheelchairs na we are 501c3 status no tutie twakorwo na bahati ya gweka good funding tuthia tugeko hanini haria tukuhota tutaga wira missionary and Gatekeepers Global Foundation no negere kanitha kuria thomaga ko wina ministry in a tax exempt status ya Gatekeepers Global Foundation Global Foundation they're registered in the United States, Washington State, and it's only 501c3 status. Kogo yo operations ya yo lokoro eguku umeregister guku kana register guku no operations ni international kana international. International. Ruri ugekinya America wakinyira America mwaka uliko 2000 December. Wakoria community ya Kenyans ni mwari ingi hindi yo andu mari ingi no riu ni ri ndiari popular na andu tondu no igwa ndokite ndi nyiki na uria nda invited uri ona ndi invited guku Washington State nda invited to India na guku ni kurandi ndarandire koguo ni ndari na hinya thina muingi muno kohota gu connect na andu tondu no na woka we wiki andu matikoi na ni mona urama ni sate ukiuga we wika tondu gutakire mundu wa ndiare na host acha ndiare na host ni gukadokio ndiare na host riu no aigua riu kumenya katiraithi tondu ni mekuria mundu uyu no mundu aroimire ku riu mundu uretwo kihikari koja kihikari riu retwa irito ni maundu ma kuria Kenya kiko warokire atia ko ne ndari na ihinda iritu muno kunyitithana na community no ndagicokire nginyitana nao riu ngicoka ngigicaria kanitha guku gwake street etagwo atia Christian Faith Center ya federal ngithie ku ngigicamania na andu aingi muno wa Kenya athuri aingi angi makuite angi me muoyo tugikiambiriria wira wa Ngai ndokire ndi muhonoki ndahonokeire ku JCC kwa Pastor Rai Mombasa Bishop Rai
thai riu ndagukire ndi muhonoki Okay. riu koguo ri tugikara uguo tugikara ni uguo ngithie ngikara nyumba imwe na muthuri ukoragwo guku witagwo John Muthaka no twaikaraga nake nyumba imwe Okay. twaikara nyumba imwe nake ri riu niwe wa influence ri horo wa ordination ona niwe wa ordainire gutuika pastor igituika ordained riu nake Bishop Ciuga ri tumite gicagi kimwe tumite tauni imwe kuria Moro riu riria twacamanirie nake ri tugikiaria ngikiona riu ucio niwe mwega wa guthomaga nake to ni mundu tukioyaine riu nikuo ndagithie na wakimwona umugeithie nikuo thomaga Bishop Ciuga ni murata wakwa wanjirega guthoma kuo mundu mwega karibu tena twirega guthoma kuo ndi turai na mugeni guku itura ria Seattle riu kiria koguo Kenya Somali United hindi ogiuka Kenya nzima nima korona nima fellowship ko ya kaundu nimeka hamwe turaga uguo nginya umuthi wa nginya ni andu maiguanite na ni andu maferoshaga muno me hamwe ona utukane makire dini kanitha wa kanitha cia kuria no kuria ndumite maria kuria me kanitha tofauti kuria Kenya riu magiuka guku ri ni magithia kanitha I think that is acceptable tondu riri ona Asia ni kwa na makanitha maingi ni kwa kanitha wa Philadelphia Ephesian no kwendana Sardis kwendana gwiciana ni mendaine na mundu angikona thina ri ni mekaga wega tondu ni manyitanagira one riu koguo okay utanamba kugia status ya green card na kana citizen ring ni wabira gwikara gitifu we utare in that status wekari kaite kaigana te utainukite toru ndireka mathabu we America miaka 25 is it 24 or 25 almost 25 wekari kaite kaigana te utainukite miaka kenda yari kenda mwaka 10 niguo ndainukire okay ndukira kamera ira wambe waririe mundu rokire America iyo ena homesick nginya ni akinye tano akagwa tangimena America tondu arahota kuiruka tondu maundu maria tutekwareria kamera-ini ungira mundu ucio atia mundu rokire America ira na mundu uria urakinya umuthi ndona umuthi ni marakirio ona umuthi ni mokire no nyende kumwaria ndimwire atiriri ni mundu murathime kuma Kenya ugoka America we mundu murathime your status changes tondu bururi ni bururi mwega depending no ria mundu ra wakunyita kuria guikara no uguo bururi ni bururi mwega ungiuthira kwagirire untuka mundu wa kufuataga sheria utekubunja sheria America ni kwega tondu ndonakiona riu na kono ni andu a miaka 70 mundu no ime Kenya wa miaka 70 no kione wira na agure mugunda Kenya gikondarari no anyita na riu guku ni kuri opportunities cia maundu maingi maria matari mucii tondu no mucii wa retire gika riu mara retire at 55 wa retire chances cia kuona ndungi ni hinya muno no ku 55 we mwanake ona 70 ona 70 ndukire o mundu tondu no gucaria wira no karuta riu ona andu aite guku ni marutaga wira na makona na to wira ona kuhika ri mundu wa 55 guku ni kairetu ona si stari kiwa marake ikatiwa riu koguo guku ri ni kuri waramire kuri undu ngituma wararame guku bururi wa tuge atiriri lifestyle ya America ri ndikunjaga mundu ikanina no mundu okire guku we mwenyewe aregere guikara uria kwagirire no ona ungikorwo utari wira actually ni kuri food bank ri ndo guthie no kwa irio no karia aya ungikorwo utari na wi murwaru na nduri mbeca ri ni uguthie thibitari ona utari mbeca no thondekwo koguo ri guku ni kuri opportunities nyingi muno kwi mundu uria wa mbere witikitie Ngai tu mundu uria ukohota ku associate na community andu aria angi na mundu ukiri muruti wira guku ni kuri opportunities kwariama koguo gukira we Kenya na gukira we America ni andu mundu rokira Kenya na gukira we Kenya na we America is two different things riu ri Ngai uria we Kenya ri no we America twariema Ngai uria we Kenya no we America tondu ni gukira andu me Kenya mari indo nyingi ona gukira aria me America no riri agikorwo nduri no hoti muno kuria Kenya ri tuge ringi ni ta miako mundu ekaga ri no amenya wathi kuria gwaka ukuhe okoroga ciringi 100 muthenya
riu njingu cia mahayo 500 okay mundu wa moko ayagwo 6 600 na fundi akayo 200 aya wona uguo riu 200 ri ni $12 ni $10 koguo ri ona uti mundu urathukuma itha $10 abana koguo ngiuma kuria ona utari undu ui ri ona utari undu utari wathie cukuru uke gukona wira wa kuhata uthambia cioro thicio kimagurukia we wera ati reke ngwire woro hamane atiriri wera ati ona tari undu ui ukinya America ona wandiko wira wa kuhata bara uheo $10 ati ona toy undu ona utaragia ebubu ndona guko ibubu ni ciandikagwo wira gukona tumumu woro mati guthi gubanga katoni gukona tumumu akiandikagwo wira ni ona gutire discrimination ona andu matari maguru guku makiandikagwo wira ona andu matari moko ona andu matari maitho koguo ri nguga atiriri ngai uria wi Kenya nowe wi America kwaria ma na mundu uria wi Kenya nowe wi America tondu mundu ni mundu no riri guku ni environment guku ni kuri kaundu ka alternative kaundu kangi kegega gatari kuria gwitu kana miathanire ya guku ni tofauti tondu riri gwitu andu no mararuta magoti na guku no mararuta magoti eguo manyita riu ri gwitu andu ni mararuta magoti maruta magoti ri ni tukiuga ni waruta igoti na barabara ni renda gwakwo handu na we guku ni wonaga uria kuhana barabara cia guku ciakagwo every day na riu barabara ici ri ukona barabara haria irakwo ri yandikite andu 200 guku America na nuthia guku bara ugaciona yandikite andu 20 andu 30 no ukona atiriri andu acio 30 40 50 gutire mundu tarugametie ngari mwena-ini aigua ni koroga mareka ni marima marenja ni kuhata marahata no ena ngari arugametie hau maguru yake koguo ri mbeca cia guku ikihuthirika ri ihuthirikaga icumite igoti-ini igacoka igateithia ki mwananchi wa kawaida taxpayer wanyita riu uhoro wa Kenya ndi kwenda kwaria muno tondu mbeca cia ihuthirikaga no ni uguthii ugakora ona bara icio matikiitaga ringiramu wega kana ugacoka ugakora riu andu ni aingi muno matari na wira riu ri ni tuguhutia ha uhoro wa miathanire niona you have something to compare right niona ta kwiga thina miathanire ya Kenya ya kule gwitu riu ri thina uriku thina ta atia politically riu ciaca cia ciaca cia Kenya na cia America ta ndungi compare tondu riri tari uhoro wa cia Kenya riu akoni riria guku tureka campaign ri tondu ni tugikaga na tugathurana ri ni muthenya wa githurano ndumenyaga gwithurano ona ndumenyaga gwithurano ndio muthenya wa githurano ni njikagia kura ona ungihitukira ndungimenyaga kura polling station ni njikagia kura no ndi ndaigua neighbor wakwa akiaria uhoro wa siasa ona ndiye ndagira guku farange igwa mundu akiaria uhoro wa siasa tigo andu korwo manyitite tofao no shoka menye guku kwina andu 300 million people na nduri wakora handu mundu urari uhoro wa siasa no kaigwa kura ni cikirio kura milioni 100 ona gikorwo polling station ina thutha wa ndungimenya ati no arabu gwe wigiririki ati kura ni kuoyo itumwo na poster na kinye na etarwo na tuike na atarwo riu kinye kore gwitu kinye na raikia ororete riu bururi ucio ni bururi tofauti no twe mahoera Ngai muthenya umwe ni no makafaulu riu tondu onjerie 1974 no warugamite riu atongicoka politics ni cia Kenya riu miaka ira ndinayo ri ona ti cia Kenya riu ndingienda uhoro wa siasa riu kindu kire ni kwihorera uria tuindo twakuhoreire wega na family kwihorera kuhunjia kiugo kia Ngai kiu nikio muno korwo no hote kuruta wira wa Ngai utocio wa mission korwo riria Ngai akahe breakthrough na funding ri no nyendage guthie missions Kenya ngahunjia ngacoka no riri mbego ya siasa ndari nayo tondu ngwa ndakirugamite parliament ingiona mundu urenda ku guide ri ta imagine ni no ndare mundu ge siasa eni no mundu point inge muno kwanza tondu ndi cioi no riu ni ukinidi mundu uria urenda tondu ngigithie ukihe andu aria matarenda one riu ri mwerekeri wa tabarire no ranja tutigitie ndeka ithatu ndika no hanyo toka ndika he ndo raigwo ngienda kuga koguo ni ngukuhe mweke uyu uge kaundu karia kangi ungienda kuga tingi he kiuria ndarigana ni gukuria na ingi kaundu kwenda kugweta ringi no nguhe mweke ucio okay tuheaga your parting shot ni ndakena muno ni guka interview ino
na uria ingiuga ni ati andu meyumiririe kwi Ngai uria matuine uria uturoraga o muthenya uria utuheaga irio cia kuria na agatuhe nguo cia kwĩhumba na agatuhe ona muturire kwi Ngai uria utuhonagia mirimu kwi Ngai uria utuheaga indo kwi Ngai uria ututuragia muoyo koguo ni uraingira andu magie ndugu na Ngai tondu foundation ya mundu wothe iria njega ungienda gufaulu thiini wa thi ino ugie ndugu na Ngai tondu ungigia ndugu na Ngai maundu maya mangi mothe moka muturire-ini waku gutiri undu ungihota gukwinyitirira murimu ungiuka ugukore wina Ngai murimu ucio ni kura uraga thina ungiuka ugukore we moko-ini ma Ngai thina ucio ni kura uraga koguo mundu akorwo aikarite na Ngai ode okay look koguo andu magie ndugu na Ngai matige kwihoka siasa muno magie ndugu na Ngai undu mwingenda waririe anake anini maroka America Wauga mundu ka America ri aikare kuringana na watho wa bururi uyu ndakabedi na ndakaubreak turona anake maroka makaingira tucohi guku twira hivi ni ndiye thogora wa njohi Kenya na guku no ni njugua ta thogora wa njohi guku wira hivi no wariria anake aitu ndikana heka ndungienda kwira anake aitu ana maroka America andu aya nini andu uri no ndingiaga undu wa kumera no ngwicio no turika interview ingi tukiaria mo undaingira anake ni undu umwe mundu wothe foundation ya mundu wothe uthiaga na mbere ni gutea nyina na ithe tea thoguo na nyukwa matuko maku maige magutura guku thi no mwanake wothe utatete nyina na ndatete ithe gutiri kundu athiaga thiini wa muturire wake mundu wothe ukwenda kufaulu thiini wa maisha atee nyina atee ithe na coke atee sheria ungiuka guku we uge we ugukorwo we tondu ni we moda miaka 18 ugwika maundu uria ukwenda gutiri kundu mathiaga na ona ngikorwo thomete nginya ku no ukwenda pa failure tea community tea thuri aria kurarika na baba wanyu wimenyerere gwikaga maundu uria magiriire maundu maria moru utigane namo utafaulu uguo gutiona mundu utayona mundu ucio munyinyi ari ona future yake no muno makiria foundation ya mundu munyinyi wothe thiini wa thi muiru kana mweru ni gutea nyina na gutea ithe iyo ni foundation na gutea Ngai riu ndegwa wewe na family guku ndegwa mucio waku ni urugamite ndio kida quality ya mena mici especially from our community uona no go ingimera tondu riu hau nenda tukaniro tondu kuria tugukite tutikayoro wa miciiri no riu no ndemerire atiri ndungiheta kwenda mutumia waku utendete Ngai no mwaka wambe wende Ngai nigetha uhote kwenda mutumia ndungihota kwenda muthuri waku utendete Ngai riu ni uria ingimera andu acio othe na community itu we ni endete Ngai community itu ni uwe Ngai no aria mendaga gwitua bora matirenda kuigua riu ri secret ya mundu wothe kufaulu na mucio wothe kufaulu wambe wende Ngai uhote kwenda mucio waku wende Ngai uhote kwenda mutumia waku wende Ngai uhote kwenda muthuri waku wende Ngai uhote kwenda ciana ciaku andu othe korwo no meohanie na Ngai no tukorwo tuikarite wega muno tondu Ngai ona no turehage guku na no tuturagia muoyo koguo ni uguo no go ingimera mehoke Ngai na metigire Ngai na mende Ngai amen riu ri we wagicokereria kuria muciiri ndugukigeithania ni ngugeithania no ngeithie mutumia akwa tagwo Margaret Gathoni wa Kihika nende ciana ciakwa ciguku no ndimageithio nao riu ni ngugeithania okay nitoke na muno niwe ugiuka guku gwa Pacific Waves Television na muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves tukwaranagiria na missionary Daniel Kihika, an American citizen, a Kenyan by birth ediguo na muhonoki mudurugamite wega na Ngai yatwira akurite akiendagwo ni Ngai na andu akiendagwo ni andu which is very there ndugiendo kaige mundu ndendagwo ni eri nie na nie njitagwo Keri wa Prestige. Until next time, bye bye, nitukwaraniria na riu
ingĩgwĩta rĩngĩ ingĩgwĩta na kaũndũ ingĩenda orania tũtherie rĩ ndĩru no next time ndigatinda ngĩkũria waciarĩirwo kũ tondũ wagĩtwĩra. Are you living in the United States of America or any other part of diaspora constituent or within our beloved country Kenya, and you've been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Cornerbrook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Ruby's Petrol Station along Juja Farm Road, second floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, WhatsApp or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari Prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Lakewood, Washington. Get ready for the grand opening of Raha Premium Maize Flour, globally known as Kavagara in the USA. Join us on Saturday, October 4th, 2025 at 9601 South Tacoma Way, Lakewood, Washington, 98499. The fun kicks off from 2 p.m. And guess what? The first 20 guests get in free ugali flour. Plus, enjoy free nyama choma and Raha Premium ugali all day long. This is hosted by the amazing Lucy Kinyanjui Lukenya, your official Raha Premium distributor in the USA. Retailers and wholesalers, all you need is to place your order. And that's not all. Keep the vibe alive. DJ Saint will be in the house spinning the hottest mixes. Don't miss it. It's Raha Premium Kavagara USA grand opening. See you there. This promo is brought to you by Pacific Waves Television. Uria wajoe tigwa ni hando, nia wadigire
watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific